Ruhonge rwa ungania wa magoti rwa KRA ni ruthinyiririe bata wa Kenya guthie na mbere na kuriha magoti makiria riri namba nene ya Kenya makoretwo magithemana na urihi wa magoti undu ri ungihotomia mirutire ya wira ya thirikari. Hena grupu riu irahura irakinyira ari othe mena nero returns na none na aria mataracokia returns at all. Kuringana na murugamiriri wa kwandandura namba ya arihia magoti ruhonge-ini ruru Judith Jagi, ihinda ni ikinywa Kenya aria othe makoretwo makihithania na kurira KRA makorwo magika uria watho wendekithitie. Mundu othe uria urenderia government nitumuonaga tondu nitunyitanite mitambo iyo na nituri na njira ingi twitaga withholding tax. Koguo government yagura kuma kwi mwendia ikanyita 6% nigetha nake mwendia ri tukuona he mbeca ciake cianyitwo tugacoka tukarora tax tukona ucio mwendio na ndariho. Ningi Njagi niaugite thirikari igukorwo igithuthuria Kenya othe niguo gukurana muigana wa kigina kiria o mundu emathagira. Twahota guthie kwa mai, twahota guthie gwa Kenya Power, twahota guthie o kundu guothe ona mabengi tumorie matuhe information iyo ni gutuonia twarorania information iyo na tax ni tukuhota kuona no utarihite igoti ona ni turarikirie gutarana na hau kabere ni turekite iria itagwo huduma namba. Icio ciothe ni information tungihota kuoya na tutumire ta KRA. Ona wa Kenya aria marutaga mawira ma moko matiericite riu makiendo kuriha gicunjĩ gĩa 15 harĩ igana kia marihi ma license iria o mundu oya undu umwe na igoti riria rikirie gucokio ria turnover tax. Oko license ni ya ngiri agaturiha ki 15%. Icio ni mbeca nini 15% he ngiri ni 150 na icio nicio mbeca iria guturiha mwaka mugima. Kwa ihinda rĩrĩ itanya ria KRA ni gukinyiria Kenya milioni 7 aria marariha igoti gukinyiria muthia wa mwaka uyu. Uri ukurega kwirehe tulimurehe naki na hinya tumitaga forced registration. Handu-ini ha Mwethe Onjoria Kameme TV ritwa rakwa ni Bataru wa Mwangi.